Njoroge, how are you? Kuhana atia? Nĩ kwega rũcinĩ ndirĩ na ũru. Ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Nigo na ndi mwega. I cannot complain. It's Friday. Thanks God it's Friday. Muthenya wa gatano. Muthenya tukorwo na maundu turegeretie maundu kidogo. Tondu etari warikia thaa 1:30. No gutheca. Ni gutheca. Nguthie kuria Kikuyu. Umuthi ndenda gutinda Kikuyu. Ni umuthi gutinda kundu gwitagwo Kahumbu. Kundu gwitagwo Mbogo-ini. Kwa muthi gwitagwo Joseph Ngura wa Mungai. Niguo. Ni turaririkana gikuũ gia baba wao. Ni kuririkana. Ni kiririkano kuria kwa Jose na mundu kwena etumwita Jose Ngura. Joseph Ngura Mungai. Nona Mbogo-ini. Waituka saba ikuruka haria kiandari. Hega faraga mundu akora karami on your right. Ugerie torathi na haria small villa. Hau gafaraka wabata nako nginyo kinya hara kwa polytechnic ri. Hau ha chef man ri. Nitakuwa hapo. Haya sawa sawa. Mundu kuku ni kwa gutinda. Anyway, uhana atia? Ni ndi mwaga ndire na uru haria nguyona. Na we Kikuyu ni kwenda kuga haria urathie kana ukwenda ikoro incognito. Wa mbere tiki handu hamwe ni the entire constituency ya Kikuyu tondu ni ndirenda kuyonera na maitho ndige kwiragwo. We na ndirera gwatiri na nikanyoni na ndigenda kwirwo tondu akanya thiku icio riga kaundu gakoyo tari kambini urekira mundu ndirwo ngwira tikimani wecio mwana arutire andu age kwirira. Riu ndenda uthio tweria ni ukahe report. Nego ndenda uthiko yonera uguo ko ti handu hamwe na ni uhuthona ni kundu ingirara ngiyonera na maitho makwa ndigage o kwirwo kuhitukira matu. No na ingirara kuo ngacoka guko Sande ndiyonere na maitho makwa maundu ndikaneragwo maundu mau ma Kikuyu koguo mundu ngada tuthie hamwe no anjire Kikuyu mundu ngada tutindanie Kikuyu ndiratinda Kikuyu umuthi na rucio wathi Kikuyu he handu hetagwo eka 5 wanyona athuria kiama mwena ucio handu hetagwo eka 5 ri gwacarimia ino Ngai ni mwega hende ciothe na hende ciothe Ngai ni mwega mundu niwe ocenjagia ta wa Mbogo wa Kanoru ateire ko God is good all the time. All the time God is good. Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati kama Mungu ni mwema. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, Jumatatu au Jumapili. Mungu ni mwema. Ndasari yakigo kia muthenya wa umuthi. Thena waga ujira. Ndero kira gitu yoka ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwĩ magutumĩte tene na kwĩ matuma thaa ici. Ndoni ni ngurekereirie urore riu kiugo ni we mwena ucio. Ndere tuthie rĩrĩ. Kundu gwitagwo Kamwangi. Tugucemania na kanda itagwo Keva Evans Muini. Aratutwara ibuku-inĩ rĩa Ngai kĩrĩkanĩro. Nginya ibuku rĩa Thimo. Muhari wa 3. Thimo 3. Muhari wa Thimo 10 muhari wa 3. Thimo 10:3. Proverbs 10 verse 3. Eroiga Jehova ndarekagĩrĩria mũndũ mũthingu ahũte. Jehova ndarekagĩrĩria mũndũ mũthingu ahũte. No nĩa marigagĩrĩria merirĩria ma mũndũ mwaganu. No nĩa kaya nyitore wa thoma. Jehova ri ndarekagĩrĩria mũndũ mũthingu ahũte. No nĩa marigagĩrĩria merirĩria ma mũndũ mwaganu. Ai tathoma ibuku rĩu. Takedo meira kero ya to. Thome takedio ho ibuku-inĩ rĩu. Akathi Bible-inĩ yakwa. Nĩguo ngwenda kwĩra Bible-inĩ ya Gĩkũyũ rĩ. Bible-inĩ yakwa Thimo 10. Thimo 10. Thimo 10 ndagakorwo andĩkĩte ũrĩa gũtarĩ. Thimo 10 kamuhari ga 3. Thimo 10:3. Kamuhari ga 3. Thimo 10:3 rehe. Thimo ni raiga atiriri eno. Mwathani ndangĩreka mũndũ mũthingu ahũte. Ĩndĩ ũrĩa mwaganu ndarĩ kĩndũ angĩona. Good. Ino nĩramĩkĩra. Ekwenda kugarura maandĩko nĩkĩ? Tondu ni ndathoma ho ndinanyita nani etiko. Angĩgarura maandĩko nĩkĩ? Keva Evan Muini ũrĩa wandĩka ũguo wandĩkĩte ndĩra nĩarega ku make sense. Njoroge tathoma ũrĩa Bible ya na tũcoka confirmaga. Ya habere sentence ya bere yuma sawa ati mwathani ndangĩreka mũndũ mũthingu ahũte. Ya kerĩ rĩ ĩndĩ ũrĩa mwaganu rĩ ndari kindu angiona riu haha we mwaganu ni he guthondeketwo undu ungi tegwe na githungu the Lord will not suffer the soul of the righteous to famish but he casteth away the substance of the wicked. Thank you no confirm wega na tuli confirmaga ndona uguo thank you muno. Thimo 10 muhari wa 3 ati mwathani ndangireka mundu uria muthingu ahote ende ina ndathoma yo ni ngute mbao
nonya ndathoma yo ithiru ndathoma ni gute mbau indi uria mwaganu ndari kindu angiona indi uria mwaganu ndari kindu angiona mothani arathime ciugo cia ketheru na ria ritore kiria muri ritura rigocagwo tene na tene ni gutuike guo kama kana ni amen amen umuthi togwo waiga twarike kumuramura magatheti nego gutigana ageni we nao kambuni ya wendia wa migunda na wigithia ya Top Care ni tukona Top Care tukona chairman Mufuri tukorona Karuri ucio ni MD na tukorona chairman na CEO etagwo Meshari thutha ucio ni ukuruta tai na igoti wikire nambari 9 mgongoni bas jezi ya Brazil ni timu yaku ni kuo wari ria turari rutha nigetha mwingire kiharo-ini mwena Festus Lango captain na Super Lady mugure wa Karuiro nyarari ya Nyandarua hendo gukonge mwirorera ngithie gucera kuria mwena wa Kikuyu kuria ndirathie on a private mission yo ti work related gatheti rauga atia kama irauga atiriri Daily Nation kwa andu aria maigaga thiri cia biacara na cio tonga wa family iria ndongu muno Kenya na iria cire uge muinge muno kana uge we no ritoke uteti turari uhoro wa family ya mzee Jomo Kenyatta family ya mzee Daniel Toroitich arap Moi family ya mzee Jaramogi Oginga Odinga na family ya president uria wekuo Dagitari William Ruto andu aya ndungi mamenya mekirinde-ini ona mbica cia guciona na undu murito no nio makoragwo na kuria thutha magitara family ici uria kuria cikuigithia na nio moi utonga family ici ukinyete ha ya no ti andu muwi kama udake makatiriri andu cio no ko tutindanagia nao no ndungemenya ni wena thiri cia munene one nio maikaraga thini wa board cia makambuni mao tondu na nene ni mari kambuni ni mahura ni arimi ni mahura biashara rira murona micemani-ini ya muingire ndugecirie ati gwake ni guthuka kuratha hena uria riu uroraga maundu make na ndungimenya no na turari uhoro kwa mugathe Uhuru Kenyatta kwa Mangidi one kwa baba na kwa William Samoei Ruto the president na turari uhoro wa East Africa's wealthiest and most politically influential families ni andu mena uga munene muno no tonga munene muno wa kiute na mbeca itagathira mbeca itathiraga ta ici ciao kamuhindira hura ruta kwamba kuyuria uhoti waku kinyete ha na turari uhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta one tukari uhoro wa Gideon Moi tukari uhoro wa Raila Odinga Amolo Odinga baba tukari uhoro wa William Samoei Ruto aya utonga wao weho na ni utonga muingi uramatagwo ni aramati utangimenya nia haria mwenene na hono kuiyo kurayo gwa county tabaka wa county kuringana na etagote controller tungimeta tena gikuyu wa werwa nyabreho ndo ita controller wa muthurimi wa mathabu ma thirikari ucio ni auditor general ucio ni auditor controller ni kugatagataga maundu kanikiekaga ni kwenda ni kumenya mbeca ciathie hana ni ireka uguo ni tuge uguo tugerie go explain controller budget wiro ria rutaga atigagira mbeca iria cirarutwo irathi kuna irathi gwika atia riu nerakorire mugai tuga mugai kana murugamiriri wa ugai ucio riu arakorire atiriri mawiro wa nyambura ni agutwira uria tukumwita wa weru ndumire ni joni urathikiriria undumire ritwa riri huthagira ria control budget magire nyaka ngo mutagatia na gikuyu arakorire ciringi bilioni 16 ri ni ndia ni ghost workers andu gutari no ni marihagwo kuria gwa county magavana ananu oru muno ni togo kuga ni koko kuretwo 16 billion istagaraga thini wa mutambo etago if miss atiriri farafara ya Mombasa ni irako na mwaki arauma America egothie thiete duo mwaki arenda ciringi bilioni 129 iria ekuoya kuma guku ni tukumukombera oka irathie duo kuma Nairobi kinya Mombasa uria ndonire ngogo ya gatanga no imukombere ingirorwo wega ndikuringana ndo no ikombe igukararia bilioni cigana aria mena mbeca ni megukombera mu America fara irakwo ni mu America kuma Nairobi ginya Mombasa ndigugekwa iduo irakwo fara mwena uyu ndiuka ni inya na mwena uyu nginya ni kumundu na ikuruka na murau ni haraka muno wi mwena waku na kindu kiria ndironire fara no yake no hingure bururi gukira reri reri dia hingurie na kuwe ni roikuruka na SGR na nitani ni jitwiriga tene nitoikurukite na SGR kugutia hingukire tondu reri ile ai tukahunikira guteithia no fara no kuhingura ni hinguraga tha cungenda mbeca ri mwikana ihenya ri ndiwetha kamugunda Mombasa road na fara ikukira ino ya guthie ndiwetha kamugunda na hau ugure ihenya muno compensation area gwiko ya mugunda marako haya nake President William Ruto you can't teach me
mutigitira mukijira gore othe gweka bururi ndina kibara muratira mukijira mwitau na ndi muthomu ndina Bachelor of Science kuma University of Nairobi ndina Master of Science kuma University of Nairobi ndina PhD kuma University nete ni mugeja na githomo gya wo njira ati ng'ombe vaccine to kana ihoro jajo ati ndirahitia tumia hiyo tio ni uri mumwe naguo tumia nete amu ihoro wa ng'ombe guthecwo ni na githomo gikithomete mugithomithia kadari ya thukuru gweka ati kwaja we murimi wa ndego ningukwa na uretirwo wa ndego hamuretirwo murimi wa ndego ndwambe tuthomere mohoro netwa wa ndego araguthuka gwake kuhurwo bica na ng'ombe nigethonania ni arithagia ng'ombe chid kadeti ine njoroge tuthomere mohoro niki tutonete Kenya riu ri no gamekera tutaikara mwirori ngere kwarania na namba ita SMS ni 22488 no ngenda kwarania na thiru na njira ya igutukinyira na ihenya muno ni haria YouTube channel itu ya Inoro TV aho tukoragwo live na tuko tugithoma ndumirici yaku no mbere yo reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi karibu sana asante wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thina sharari to rekwa ni Njoroge wa Githiji. President William Ruto augite ati ndegwitikira gutarwo kana gwathiririo uria gutungatira bururi na andu mena githomo gia thi kana ni andu mena githomo gia thi akiongerera ati na degree 3 na ni ataukirwo wega ni kuria bururi urabatara kurungwo mitaratara iria ikuguna muingi agitikira kana agitiriha icera riake ria mwena wa rugongo rwa bururi county ni ya Garissa. President anyitiriria ati tabarira ta njanjo ya mahiu iria tungitio regani-ini a Kenya amwe guthie na mbere gukinyanirio thengia mng'ethaniro uria iratungio kumana na uguni wacio kuri kana wayo kuri bururi. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro ni uri no horo cio makiria Ndano ya mushinga moko na ng'ombe mbere yake irathukia rimwe nirio President William Ruto ahuthirite kuruguria tabarira ya gutheca njanjo mahiu makiria ma milioni 80 mwena wa Garissa no na thengia mung'ethaniro uria mubango uyu utungitio. President anyitiriria ati no uguthie na mbere. Si tunauza chai ng'ambo, si tunauza maziwa ng'ambo, tukiuza nyama ng'ambo iko makosa, iko makosa. Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio, ni ukumbavu. President no anyururitie a Kenya aria makoretwo makiruta mahitia utongoria na mitaratara ya thirikari yake akinyitirira ati aingi ao matire na ugi kana githomo kiiganu gia kumurunga makiria kuona we akoragwo na degree 3 nginya gakinya gikiro gia kwamukira degree ya PhD. Sasa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo, si ndio? Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD, si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Akiheana taito cia migunda kaunti-ini ino na kuruguria tabarira ya thairira ya marehi ma mahiu riria riua riara. President no anyitiriire ati tabarira cio thii wa na mbere cigukinyanirio bururi handu waruma hatari muthutukanio, akiuga ati ni hotorete gutigirira ati thabari-ini ino bururi wothe ni waiganana gutari gicigo kimwe gutugirio na tabarira nyingaingi. Vile unakazana kuhakikisha kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo. Kuna wengine hawapendi hiyo kazi, na naona wameanza kukusumbua na kuanza kuleta ugomvi. You do not have to favor one side against another. It is possible for every part of Kenya to realize equitable development. Wakati Mountain ilikuwa inaimbanga Togo kiratene tugadhure Ruto, hiyo wimbo tutabadilisha kwa Kisomali, tutabadilisha kwa Kiborana, tutabadilisha kwa kila lugha hapa Kenya including Kalenjins, na tutaimba pamoja wa Kenya na turarudisha rais. Muthenya wa gatatu wa icera ria rugongo rwa bururi niguo ukuite mihango meingi iria ni hamwe na kuruguria waki wa kiharo kia ndege kia Garissa, guthurima ceceni ya ciana cia ngenge thibitari-ini munene wa kaunti ino, kuhingura ceceni ya kwandikithia muingi na gwikira wira waki wa nyumba cia thogora wa thi kaunti-ini ya Garissa. Ngiribotera Inoro TV,
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Igoti rĩa Naikuru nĩrĩteanĩirie cira wĩgiĩ kũnyitwo na kũũra kwa Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naikuru, rĩkiuga atĩ ũira ũrĩa ũtamanĩtio nĩ maabithaa a rũhonge rwa DCI ti mũiganu gũkindĩra atĩ mwanake ũyũ orire moko-inĩ ma maabithaa a KWS. Nĩndeto yũragĩte ngoro ciana na bamĩrĩ ya mwanake kana ngoro cia bamĩrĩ ya mwanake ũyũ, makiuga atĩ maraigua ta kĩhoto kĩa Brian gĩkũrĩra thĩ. Robert wa Maina nĩ mwandĩki wa Morocco mũno ũcio wa Naikuru na rĩna ndeto ici makĩria. Mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Julius Nangea nĩwe ũheanĩte itua rĩrĩ na gũthinĩkania cira ũyũ kumana na wagi wa wĩira wa kũigana wa gũkuruhania maabithaa rũhonge rwa KWS na kũũra kwa mũtegi wa thamaki nĩwe Brian Odhiambo. The court ruled that it is persuaded that the DCIO Nakuru East Sub-County and the in charge KWS do not know where Brian is, and therefore they are unable to produce him. We are extremely disappointed by the decision of the court. It is our firm belief that there's been a grave miscarriage of justice, and we have set a very bad precedence with this particular decision. Nĩitua rĩtigĩte andũ a bamĩrĩ ya Brian na arata mamũcete ngoro ciao ndeto ĩrĩa ĩtumũrire ũgĩthagathaga kĩa ihinda igoti-inĩ rĩa Naikuru. Naomba tu haki ya mtoto wangu itendeke. KWS walichukua mtoto wangu na wanajua kwenye yako. Wanitolee tu mtoto wangu, wasikate nauri kwa kota ati mtoto hakuna. Mtoto wangu wako nayo na wanajua kwenye yako. Wanitolee tu. If us who are not part of the family and we can feel the pain, what of the family? And the confidence that we had, how more will we have? This is what is causing the commotion. And it is very sad. I have never expected this from a court of justice. That the DCI, which is a wing, or which is the department bestowed the responsibility to investigate, found the 6 officers culpable and recommended for their prosecution. Yes. Now what does the DPP does? He sits on the file. Kumana na itua rĩrĩ bamĩrĩ na mawakiri rĩu makĩranĩra gũcokia cira ũyũ riko gũthingĩrĩria igoti rĩtie maabithaa 6 wa KWS arĩa mekũagĩrwo kũnyita mũtegi ũyũ wa thamaki marangithio mbaũ-inĩ. Kuona igoti rĩrĩ rĩtinaheana ihinda rĩa gũthikĩrĩrio kwa ira na ekwĩrwo acio 6. This is an extremely bad precedence. That's why we have insisted to the council to make sure that they appeal this decision, because what it does is encourage impunity in the security agencies of this country. We have here at the High Court, we have all the way to the Supreme Court if we have to get there. You get me? She indicates we could even go to the ICC. We have all those channels. Why can't we pursue them? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩwega mũno Robert wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkĩre rohani tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa mwaria wa rũhonge rwa ũcirithania Paul Demo erĩire a Kenya megiĩ rũhonge rũu rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mwaria wa rũhonge rwa ũcirithania Paul Demo nĩerĩire a Kenya atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgũthiĩ na mbere na kũhe a Kenya kĩhoto kũringana na gatiba na watho ma bũrũri na oroho kũruta wĩra hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ thirikari kana mũkenya o wothe. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa mĩgwĩ mĩrũrũ kwerekerio kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, mwaria wa rũhonge rũrũ Paul Demo gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro atarĩirie mawega na oro hamwe na maũndũ marĩa magoti makinyanĩirie.
kumana na gukirirwo na kurumo gwa acirithania amwe Ndemo augite mbugĩrĩrio ĩno ndĩkũinainia wĩyathi kana ũruti wĩra wa magoti kuona magũthiĩ na mbere na gũthingatithia kĩhoto kũringana na gatiba kana mawatho mangĩ ma bũrũri. We are not averse to criticism. Threats and intimidation will only but hamper the proper exercise of judicial independence, a situation that we cannot afford as a country. Ona thengia wa mathĩna rũhonge rwa cirithania nĩ rũhotete kwambĩrĩria magoti ma gũthikĩrĩria macira ma thĩ wa ciringi mirioni 1 oro hamwe na kwambĩka mũtaratara wa gũtuithania macira na ũiguano nja wa igoti. Last year alone, a total of 516,000 plus cases were filed. Pending cases at the end of the year were 635,262. And these cases are handled by 207 judges. Oho magoti nĩ mahiũkĩtio ũtaaramu wa kĩrĩu kuona nĩ manjĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia macira na kũmathikĩrĩria kũhetũkĩra nenda ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie kũnina ũingĩ wa macira. Through AJS, we've been able to link and mainstream the traditional methods of dispute resolution into the conventional court system with great success. We have enabled people to solve their own disputes and present their agreements in court for recognition and adoption. Igũrũ wa ũguo rũhonge rũrũ rwĩrĩire a Kenya kĩhoto gĩtarĩ gĩthoge na makĩria ma mothe kũruta wĩra wao kũringana na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nega mũno Gĩtonga mbĩnĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara mohoro mangĩ gũkũ kwa Inooro TV nĩ wona ciehanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku. Ĩno rĩrĩa ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Good morning harĩa hothe rĩ no rĩratwamũkĩra Bishop Mwai wĩ harĩa Jesus Wina ndũkengeirie Apostle Kiongo Jojo Kage thugũrĩ ndĩrĩ njĩra gũgeithire Mr 50 plus wa na mũndũ ũgwĩtwo na andũ othe arĩa makoragwo harĩa kĩnyũthi kĩa Elite Babas hau hatũraga Inooro hau mekagĩra Inooro rũcinĩ. Wangoi wa Iowa geithĩkĩrwo hau na Charles Wangondwe Atlanta no kageithĩria andũ a kũndũ gwĩtagwo T-Falls Foundation. Bugwai Mara Studios harĩa Kiambu geithĩkĩrwo hau na Lawrence Dekere wĩ Texas kũrĩa Dallas ona nĩ ndakuona na Mwalimu Jago nĩ ndakuona na njĩra gũgeithĩria andũ arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ makoragwo behind the scenes othe matongoretio nĩ Masi, matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah, matongoretio nĩ Polly, matongoretio nĩ Alidi, matongoretio nĩ Jimmy wa kamera othe nginya Triza Munya kina Karanja Meki othe wasalimike wote bila kuchagua hata mmoja. Mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Sora njĩra ngũheanĩre pole kuri Joseph wa Mube. Joseph wa Mube ni muini ni atigitwo ni sister yake itagwo Susan Wambui kuria mwena wa Kirinyaga na arahurukio umuthi. Pole sana mũndũ Joseph wa Mube na arĩa angĩ othe matigitwo ni endwa ao maracakaya umuthi. Pole ni sana. Dr. Paul Kifisho QBE urajira this year you have decided to keep a low profile. In all, God is good. Now wega kimundu gwitwo Dr. Paul Kifisho, we cannot control what you want to do. No tukenemu, no react, no react. Ndogukira hutanyamaza sababu tunahitaji ujuzi wako. Rekethi hari ya YouTube channel itu ya Inooro TV nigetha how to live nigetha he andũ igana na kanya ona okugwa matamburĩtwo tondu ona nyumuri part and parcel of the Inooro family. Kama kamera athiete hau ri ambia huti andu nigetha messages cikoro cioka no tu hau live ni cioka mzee wa mayai geithika muno mundu gwitwo muciri mundu gwitwo Liz Sam geithika muno Paul Kihoro Mr 50 plus arerorera kugerera iyo ya channel ya itu ya YouTube mundu ogwitwo na ndoni gakari gake kare kandikitwo Linsako kare ka Morris Maina kahuho wanja kigeithika muno urajira good morning we kundu gwitwo Kathmandu ni capital city ya bũrũri witagwo Nepal mundu to nguge wa mugo geithika ni ndakuona na roigo muthi ni ukwenda tuthore the pulse ni tukumihutia giko ni gukorwo na undu mwega ni tugukwira mundu to Halima Hussein na mundu gwitwo Francis Koigi na mundu gwitwo David Irogo wa Kamau kuria Pretoria. James Thairo geithika muno wi Doha Qatar urega mitambo-ini na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Gatunguka Muhunjia wi kuria urega geithio Governor Kimani wa Matangi no mwire aikaria Gatundu ni akenu ni project ya matawa ma solar mundu witagwo Gatungu ka Muhunjia ndathoma uria ndumiriri ciandikitwo kamwe kiharo ni giaku thengio muno ni kuku gwekirwo matawa ma solar Gatungu ka Muhunjia karanjira atiriri akandikite ha YouTube ngane ndiko Gatungu ni mutumi muno message araiga atiriri geithia Governor Kimani wa Matangi no mwire aikaria Gatundu north ni akenu ni project ya matawa ma solar so mundu wandika ni na interest how thengio muno thengio ona kwe governor ni kuririkana andu acio ndirerwo ngeithaye mheshimiwa Kamoji wa Ndirango
political operative kore Nyeri kaithe kamuno Kamoji wa Ndirango political operative kore Nyeri ni Kenyumo wa Gicuguma waikia geithicio rucine na akiwa ni akenaga ni tafarira eno mundu ucio ngi ugutugeithia ni mundu ugwitwo Ken wa Muthithi arauga nakio kirire tene nigetha tumuramure magatheti hamwe thengio muno Ken wa Muthithi na nigwenda guthoma message ya uma kuri MC Gashohe between arauga Ngai wa Thayo family Jeffrey Gashohe proper na family yake yothe makihurukia mire wajiko wa Gashohe anti yake muthenya wa umuthi poleni sana. Haya ewe gene ya uma kuri ariri kuri akodo kuretwo Kutus ogegwa Kutus wesira no kaga meshine ni makwegwa Kutus Hosana one ne heocio Hosana wa Kutus araga kihoto mwanya na fitina mwanya tugithi kuria Ndaragwa waigwa Ndaragwa ri no kaga meshine ni maku Ndaragwa kwina ndoiga nona uria wagirwo kuya gite kia mbere waigwa retwa Ndaragwa ri ni Gabriel Ithumbi. Wakini Ndaragwa kanira kipia ni Ndaragwa ni mu Ndaragwa ni mu Ndaragwa muthuri ugwetwo Gabriel Ithumbi waigwa Ndaragwa ukaririkana Gabriel Ithumbi na ni atugeithia na mitambo-ini is a good man. Boniface Gikandi aruga good morning my brothers. Good morning Boniface Gikandi the journalist na ono mwite scribe. Salimia sana Martin wa Muranga Shato mwambie waendelee namna hiyo na wako sawa. Ucio mundu gwitoke kandi mwira ageithire journalist yothe ya Muranga matongoretio ni mundu gwitwo riri Kanyakadeto Wabui Kanyakadeto Wabui gaithe Kanyakadeto ni ujo icio ni ukigirio ni gikandi na Wabui ni ainaga na rwimbo kwina rwega aina ireme handu ruwi-ini na njamba kwihumba ri matonya ma maundu ire one ni nguru caria njamba no rumugongo ta ruo journalist ya Muranga Victor Kenothia Kafiro inyuothe ni mwiyui ginya githaiga inyuothe ni unajijua salimikeni nyinyi wote mundu rajira kama karibu sana Kikuyu thank you arajira ni arutire gutwika tour guide wako ni chairman wa Think Beyond Korea Beverly Hills Estate chairman Think Beyond thank you muno ngukorwo giuko uguo Kikuyu umuthi na rucio na ni ndiroka kuyonera ndathie maundu meri tu njoroge mama itho na mamatu haya kanua ri tumia njitikiria njuge kaundu ndona kuratuika atire mundu anyandikira message ya njira atiriri ngari cia gukua arutwo ici kona cicoretwo yellow ni iratwarwo uru muno iratwarithio uru muno mwena uriku taru handu auma ri na ndirenda kugweta thukuru yo ritwa ri handu auma ri ngari yo ya thukuru ucio ri yahitie hanini kuguthandu ni gutengerio ukarigwo ni ihenya ria kwirathie farafara iriku ngari cia thukuru ri haha Thika Road no ati ngari cia thukuru ni iratwarwo ki uru muno carelessly tabunyo na shukuru iriku no me have ukana na gigodo wothe haha ni undu ndueire no na ko ndigeba komigweta thukuru yo tigia hanini egoithia ciana ngari ya tigia hanini egoithia ciana forwardera message yo remeikerie borithi getha ikirorwo ndigagitunira ciana rucine ciana citu cia thukuru ni itwarwo wega driver gutire mundu muracindana nake gutire andu koroni ya matatu no ukigera gitengerega kuya andu hau bere stage ya thukuru ya tengeria githieku ona ya matatu wagithinji ngurungio hanini ri ni twarithio speed ire yagireire netie matho ma barabara na njira ria yagireire ti wega gutuninaga na mitokeno ngari ndiokire twike kingero ngari ni ya gututeithia kuhuthahuthia thafari citu na mihango itu no tigutwika turegethiraga ni ngari yo ya cukuru wa iratwarithio uru muno Thika Road tafadhali ya yero ciana kile cia yero kama ngari itwarwo shukuru ngari ya shukuru wa oria itago no hena kigo view tukinyia hau tondu tutire ground ko to ground ko he mundu itu ground ya mionere tugiakira horo cio mukonde githika inyuothe nginya ndiraheo nginya namba tafuatira message icio riu thaici cigire na kanja message icio thaici egere thimu-ini ya Douglas Kanja munene wa IG ugitwarithia ngari ya
anyway no agithio ni Gregory Mucireke turiki hato nikio tarandomira message iyo ndiko tumira twakeba gwikiria tutanathi break ndenda kumiona haha thaici ngene na munene wa borithi message iyo ya ngari iyo ndiko tuninira ciana rucini yes na kodore na ya time ndia gwikire ngiri jikiria kanyamo sawa jikia kanyamo kama tiko wega kaku hai Njoroge ngunengera thimu wikirire kewikirire ya time ile ukwenda jikiria nigetha ngorona ndagwikire nigetha ngikia no ri nayo korwo waikia nigwenda hawe cagurire ya time icemanie ko fara na he muthuri nyendaga uri geithia witagwo Kamau Gatweci haria Muthiga Kamau Gatweci ri haria Muthiga gwitagwo Muthiga Homes kana Muthiga Gardens aganire resort Muthiga ninde mionaga Kamau Gatweci gaitheka muno ukiuma Chaka ugithie na Nyahururu yes Kamau Gatweci ri gaitheka rucine kama na hindi ari shadow governor wa Nyeri shadow governor wa Nyeri turekeria nigetha cokeria na riri na kindu gegwitwo magatheti yes good morning Kamau good morning kurajira atiriri ni agothi hawa Kamau Gatweci na agithi hawa Kamau Gatweci ri amsalimie sana neguo yes na kirugerwa tugwace na tutoma tiguo kahakire undu rindi tuingira riri gatheti ni ya Daily Nation na hekiru ndeyuria Kamau ni uri andu mangikua na thiri ciaku tondu ndirona their secret keepers are Ruto Kenyatta and Moi empires ni uri arata magikua na thiri ciaku yes ati Kamau mundu angigua kaundu gaku handu ndangithi kwiganiria na social media ndangithi gutambia ndeto ciaku meho ni haria riu itangiumbura mari ndu ona ndingi magweta riu ndamagweta ningi ni mwamamenya kwa ni meyui meho nyua ni ndiarata ona ni kuri arata thiri ciao na ni no ngenu manda tariu kambuni iria yakwa itagwo Kinuku Holdings board members titingimagweta tondu magirie gukoragwo hau nigetha aya riturakiro hatiriri aigithiri a utonga munene na muingi wa family ya mzee Jomo Kenyatta family ya mzee Daniel Toroitich arap Moi family ya mzee Jaramogi Oginga Odinga na family ya President William Ruto tuthie page 10 family ya turerwo ni politically influential families na dogu muno thini wa East Africa page 10 wa githeji koroni ukinyete ho ongere gutwira haroiga atia riu ni turone o mutongoria na andu ake aria meragwo ni hakuhe muno taru mundu gwitwo gwa Kenyatta kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na family yao ri ni kuri mundu itagwo page 10 ni kuri mundu itagwo John Stuart Amitage one ucio tutimui ona kana Amitage ore dinamenya ritwa rure ingirite ona ngimuona haha oke handu ngimenya ni waku mundu gwitwo Jacob Ogechi Ombongi uri wa muigua handi ndiye ndamuigua na mbica kumiona ni rugano na wa gatatu aretwo Jacqueline Mumbi wa Hinga acio nio maikaraga board-ini cia kambuni cia family ya mzee Jomo Kenyatta na mehinya muingi muno ni matuaga matua ma utongo guciarithio atia tondu indo ni guciarithio iciarithagio na ndungimona muingi yani ndungimona you will not see them not many people even in their fields of expertise can pick out of a crowd these individuals andu ndungimamenya ona ungimuona ndungimenya aikaraga board-ini ya makambuni manene tereke guheka rugano kanini turahona wa Kenyatta mzee Jomo Kenyatta akihuruka ri ahurukire kwari thaa 9 cia muthenya uria ndaciarirwo mweri 22 August atigire family yake na kambuni inya na nicio Muthaiti Limited 1975 CBA Mutuya Property Group Limited 1976 Thathine Holdings Limited 1978 na New Blue Posts Hotel Limited 1978 twe hamwe ciatigirwo kambuni cigana inya uguo ni kuga atiriri Njoroge ni gatheti iroiga umuthi uyu family ya mzee Jomo Kenyatta gatheti iratwira ina makiria ma family kambuni 30 mudure wagirire kuheo ngerenwa yo ri ni maito wa bururi niwe Mama Ngina and her children kurerwo Her Excellency Mama Ngina na ciana ciake ni mahotire kuramata kindu kinini kiria matigirwo ni muthe kiramatwo kwitukira andu turona haha atari a family na agigiciara gikiongerere koguo tuonaga umuthi uyu matiatigeirio indo nyingi ta iria mahotete kwika atia bigo harerwo atia under the stewardship of Mama Ngina naigua agitongoria family
mama ngina agitongoria family iyo ni hotete gukura igwe tagwa ne kongerera indo maita makiria maikomi makiria matigeirwo tondu matigeirwo indo nini muno ici genekeo kiao na family yacokire gicaria ritwa ria kambuni cio citagwo NK ni kuga Enterprise Kenyatta ekanyihio NK Enterprise Kenyatta NK koguo ona kindu NK ukamenya niyo riri umbrella body ya kambuni cia family ni tuthie kwa family ya Moi Moi na riwa donia ni miaka 5 kuma Moi yathie kuma 2020 ndirero haha kwa Moi kwi mundu wetagwo Joshua Yatoro Keret ni Moi ndidamuigua kwa Moi kwi mundu wetagwo Mukesh Jamnadas Gohil ndidamuigua ona wamumenya acha kwi mundu wetagwo Zabuni Shauna Lun wanamuona kwi mundu wetagwo Millicent Chepkirui Ngetich ora wamuona na ne kore wakiri wa family wetagwo Zahrabanu Janna Muhammad Zahrabanu Jan Muhammad ucio ni wakiri wa family kwa Moi utonga Njorogere twarie mari na ni gatheti ro igari ne indo cigathira ndiwiri ucio ni gwetwo generational wealth o ni utongo tangithira haya ni tothi family ya Odinga family irutaga wira kwa riri baba wakiruta muthia akiruta wira wote tire family yao na kana atongoria aya andu aya metukugweta haha ari nao makoragwo magithondekana ku background family etonge maigagirira utonga thiini wa energy hinyora tuhuthagira wa gas thitima maguta icio ta icio logistics ni ta transport hospitality ni mikawa na real estate haya mugagara ira na broti na Kamau real estate ni uhoro mwega ni akirejaga haya taru ndigukwira uria mugwika twathigathetie no ngi Mombasa road igiako real estate haya riu kwa Raila ri utonga nakuo ku ri ni billions riu gukira andu aria makiramataga utonga uyu na mutinge mamenya na mutikamona atira irakiaria handu ati me hau metwo maarie taru wetagwo Gladys Jeruto Biama uri wa muigwa ndie ndamuigwa ngejuria no na bica dio Israel Otieno Wasonga Agina uyu reto Solomon Okeo Awino na John Tolo Otega ndamaigwa nitoka kwa president uria we William Ruto kwa William Ruto na kwa kweyo indo ciake iroragwo ni mundu retwo Tela Alusala Alusala muigwa ore wa muigwa ona mahureto bica nake ndamuona haya Lina Kantaria na kedi damuigwa na Charles Victor Orodi na damuigwa nitoka indo cia president we wekuo na indo nyingi ciake ciandikitwo First Lady Rachel Ruto na ogethi haria mabuku-ini tiretwa Rachel ria andika Rael R-A-E-L Rael no Rachel kana Rakeli gwicaniro rimwe ritwa rimwe aya mwana wao witagwo Shalin na mwanake wake wetagwo Nicholas Ruto indo ciao Njorogere mena kabrita mukawa wetagwo Weston Hotel hena Martini Limited Martini Limited Weston Hotel Coilel Farms Limited na kabuni ino ya insurance yetagwo Amaco mena gicunje harero mena gicunje ti yao yothe they also owns a slice of Amaco Insurance mena Yegen Farms Limited institution ire diraga na nyama utongore wina family no Njoroge ni mbeca itangithira na nduka makora acio maramataga indo icio meyanikite kamakis makiuga ati nio maroraga utonga wa andu aya aingĩ ni mawakiri accountants ni agacina tathikiriria scientists na business people the first lady Rachel ni gukirwo to ciengathiti-ini cia to ni turake ngathitũ na mwari ugwitwo Shalin ni ene kambuni etagwo Urban Grove Limited kambuni no yanjiririo November 2022 ti atene muno ni ria ikaga ikomborithagia service departments ici wonaga cia gukugwo service departments ici wonaga ku matauni-ini targeting the ultra rich how Grace geta hidariho Grace geta ya uko where do the target ici ni amunana the likes tuthie page 12 tutikana indo ciene ni cia guthuko no rukira kiangenia ri macaritie andu matari mehemehe matokaga kwiyanika na gukunja andu taka makora bypass kamakis makiyodotora ati ndiraria kiro muti urio mugunda
nduge mugana na ndio niwe utegemeirwo atue itua ria kambuni cia kia munene tuthi page 12 tondu Mombasa Road nego wako na Mombasa Road egwakwo kuma Nairobi nginya Mombasa egwetwo Usahihi Expressway na mweke ihenya muno hanini tu Njoroge muguthuke mugure gatiri barabara-ini ino tondu compensation ya mugunda iria egwekwo ni 13 billion mundu ina gacire ka mugunda Mombasa Road kahutio ni bara no athikiriria nguigwete wega muno Kamau. I'm listening to you. muguthuke kianda kiu mwanjie kugura migunda ya kwina bara tondu ino ni irakwo mu America ko utha ici areka kindu kiretwo riri in the middle of designing the road and doing the final feasibility study that would address concerns such as environmental issues, relocation of persons and land acquisition. The right of way kuria fara ikugera ni mekuriha one na megutigira ni mari handu mbeca ciratwarana na thogora wa mugunda wona barabara ino yarekeretwo Usahihi turiumaga Nairobi nginya Mombasa na mathaa mana 4 hours Njoroge waikarira machini murau toria wao wariri indodori na murau mwega ukingenia mwashimu agitonga wa mukunji ndorona machini yake kana muriu muriu kana gitonga wa mukunji kana mura wa Karanja wa Ndungu uciana ni nguete naguo wa ukinya we Nairobi iri mathaa mana we Mombasa farafara yarika nigo turero haha it will cut the trip between the capital and the coastal city down riu muthungu uyu woka ri nerenda mbia ndari ena ciorenda kuongerera na ici arongerera ri na ni wega ni thio tukumukombera US firm set to raise 129 billion locally for Mombasa Expressway yuko ya kilomita 440 kuma Nairobi nginya Mombasa na yuko ya expressway farafara no nego twekania githaka kia nyamu gia Savo keiko ni ragera na egotwarana na riri na the road will run parallel to the current Nairobi Mombasa highway ino eho de kweherio tieno ni faranjero kene riri hagiro guthie ni faranjero ino yatene ri oho otorike kurerwa tiriri transporters are expected to provide up to 75% of revenue from the road yes ni tuliri hagira miaka 30 mu America ya bia ciake atutigire ni yakwo ni reke yakwo waigwa ndukurihe yo ri ino yatene ri oho tote no expressway githe ya thindire oho reke yakwo reke yakwo haya no igwa eno egere oho neno yakwa riu ni marenda bilioni 129 cia gwaka barabara iriku ungirwo umane no umane ungikona mbeca ngikona bia no aririkana atiri president ni wathire America na agicemania na itonga ici na makiguanira kindu ketwo PPP public private partnership ni no ndemane tondu ni gacoka na barabara iyo yakwo yatuika expressway ya kuma Nairobi nginya icoke ningi marikia mokeno ya Naikuru ya kuma Nairobi nginya Busia Marafa Busia na kugwo border nitwa bururi ni wahinguka macoke ningi mahutie ino ya Marua nayo ithie nginya Isiolo duo na hare Marua hare ha murataito gitwo wa ngukuri hau interchange yo ya Marua ri metikirio mambate nginya hare Nyeri town ona gutuka ndaiguire hindi imwe nderwa ati andu matiriaga bara he mundu wanjirire uguo ati tutiriaga ke bara no ni kuriagwo riri matunda ma bara ni mabara ndiri ndungiatinangio ri no matunda ma bara ni uko hindi aturahuthira bara ri taru ngari ria cibara-ini tha ici ri ndereba ucio wi bara-ini tha ici muthii ucio wi bara-ini tha ici ri bara ndikuhotithirie wakinya guku wira-ini netigo ndirakiuga indo ici ci mugunda ri nigetha ciume kuicuke thoko ri githi tirigera bara ni ona ngejuria ri bara ni ekuragia itura gukira na maana mangi mothe ona taru ngithondeka handu bara taru na nginya migunda no rona kendio ino turehaga metawatia umemerekia murihire ku bara ici iri ko thirikari yatonya ku ikire nginya citagwatia ikire amenities siwa thitima mai no ni rendu magikura thabari ndehu ajagia na ikinya rimwe no gugakinya hindi tuthi page 14 magavana mathukite muno acha nigora tabe rugame page 12 hanini page 12 hanini hau kianda kurati katiriri
nä kå ratika kwä na maira maraheo ma andå ethä no gå tiroka wega kå rä a nyamå ä rä ya njira kå ratika atä rä rä lack of standardized operations low investment in rural polytechnics and inefficiencies in obtaining government documentation required for employment are among challenges facing young enrolled in the state funded ajira nä kwenda rorwo wega andå arä a marutaga wĩra gwa thirikari mamenye ajira atä ti njåru nä må bango mwega wa andå ethä no ndårakinyanä ra nä ndå wa mathä na mamwe tarä kwaga internet documentation mwanake ndarä na kä bandä mwanake ndarä na document iria irendekana nä rarehe thä na rä u å ndå å yå nä guo atongoria magä rwo kuerera address this problem. Yes, aheshimiwa abunge aitå mwagä rwo rä u mwerere å ndå å yå mumenye nä kä mathä na maya rä kä honia kä ha kä a mathä na maya digital hubs. Yes, ajira village something ajira centers atongoria aitå aheshimiwa arä a twathurie oerera yå ndå å yå å teithia nake na irä tutire hende ya campaign tutire githurano tureka mwaka uyu oerera imuteithie anake amone mawira kuria kwa ajira tondu ni rugamire ni kwamire nacio rural polytechnics ri ti andu othe mekwenda guthoma uhoro wa plumbing ti anake othe mekwenda guthoma uhoro wa kuhuthira nyundo kana kuhuthira kabiru kuri mekwenda guthomithio ndu wa riri wa guthukuma mbeca na content creation creative industry ri anake na yitu ni maratengera kuona matego force. In some regions the centers were used as political tools. Rushuru gwe thino le tukona guo munene tuthie 14 haria ngokureta anene itume gwitoma governor ene muci wa governor Njoroge wagirwo korwo utegukiria milioni 45 kuria governor ikaraga reke nguria nyumba ya governor ire ayakirwo ni muingi ndagirwo kuthira hekaratathi ndagirwo gukiria makiria ma milioni 45 muci kwa governor no na tondu ramwakira muci ni ali housing allowance ya bia cigana ni ndioi agikorwo ndakiri na muci ona nge naguo nä taragu agä koikara gwake nä gwa heo no agä koikara nyumba ya thirikari tarä u kä ambu gavana wanyu ikaraga kå nä gå tirä å ä gå tirä må ciä residence ya county kä ambu nä kå rä må ndå kå rä a gavana ikaraga toria haya nä megå twä ra ä Nyandarua gavana wa Nyandarua nä kå rä må ciä wake official residence official ndirauga private official aga kå rä a kå rä Nyeri anga nä kå rä official residence ya gavana ha tajira ikwanyu ka governor ni mari gwa guikara official residence no atora president ka state house ni kwagirire gwako na ya deputy na gwako ya speaker governor tutikamwakire nyumba igukira milioni 45 no ikumakirwo na milioni magana icio ni megucokia uria wakire nyumba ndigakirie milioni 45 ya governor tondu thikari ya county yagirire gwakira governor deputy na speaker deputy ndagakirie nyumba milioni 40 na speaker ta murata waku speaker ogwitwo hewa cira wa Iganjo wa Nyandarua na ni hari speaker Charles Thiongo wa Kiambu kana mukuha wa Muranga na ni uri njira wendugo na ma speaker ate mukuha wa Muranga yaku ndiagirie gukiria ki milioni 30 official residence ya speaker ndigakira milioni 30 no mundu gwitwo Nyakang'wa aratwira atiriri ungithie guku county-ini ene wone mbeca iria ciahuthirio gwakwa nyumba icio niko makonge maka uici mutheri ungicoka urore ningi county ihuthirite bilioni 16 wa githinji kuri haruti wira gutari ghost workers andu gutari no ni marihagwo alafu andu aya mewara muingi muno reke ngure uici uria bururi uyu ni muru tondu bia cia county ciagirwo kugera mutambo witagwo IFMIS makorira IFMIS nigetha uditanda kamanyitukia ini makari handu amwe na bahasha metagwo casuals mundu akandika casuals tondu netikiririo kwandika casuals o muthenya makari hagwo o muthenya na bahasha kana cash money ni undu ucio maundu mau makehererio IFMIS ri Nyakang'wa kamenya ri tuthie page 23 ndeto icio ni iratwarana page 23 tondu maseneta marauga ni mekuruta list of shame in the works county iria irehete giconoko wichi kuria wingiheire list of shame ni roka deputy speaker Kathuri Murungi akarogo ya senator wako Kathuri Murungi tiwa ni wa Meru arauga ni meko expose they will start listing and submitting names of devolved governments that misuse funds no na county ehutherete mbeca uru kuria wichi we muingi ne utogwikira list yo Njoroge list of shame twerwo county fulani kwa governor fulani ne wichi mutheri uthia na mbere kuo county fulani kwa governor fulani gutire maendeleo ku no bia cia nyura riyo mweterere list yo ni roka
hau mwena-inĩ governor mũratagu wa kũrĩa Bomet Tagwa Hilary Barchok. nĩaranyitirwo. Hilary Barchok nĩwe wokire ha governor ũrĩa wa Kwire tiguo. Ũrĩa wetagwo rĩrĩ Joyce Laboso. Laboso. Oka agĩcoka akĩrĩkia tamu ĩyo ya Laboso. Agĩcoka agĩcokio. Nĩatuĩka governor wa mbere kuma Rift Valley kũrĩa president yumĩte kũnyitwo nĩ ũndũ wa corruption. Aragerirwo rũcinĩ tene mũno. Gwake mũciĩ. Andũ a IECC mararokire gwake. O rĩrĩ gacai karehwo metha-inĩ gwake mũciĩ Kapki Moluo Bomet East. Arerwo mũthuri nĩ tũgũka. Na thimũ irambaira ũyũ. Twĩna bata nawe. Wĩtũbeca twa kaunti wogometie. Na reke ngwĩre thirikari nĩ njũru ĩkũgwagĩra rũcinĩ tene. Tarĩu aragwĩrirwo thinacara cia rũcinĩ 6 am. Yes. Governor wa mbere kũnyitwo. Na Ngaraire Kĩnyakanda nĩ ararekirio. Tondũ maraiga atĩrĩ Governor Barchok is in the custody of EACC detectives facilitating an operation that began this morning targeting premises associated with him. Na nĩ ũrĩa marekire marambĩte gũtũma borithi wa abici nĩgetha makato nĩ indo itirutwo. Borithi ramba gũthiĩ kũrangĩra wabici na angĩ rĩu maramũkora mũciĩ. Mathiĩ mũciĩ marakuire indo nyingĩ mũno, marakuire maratathi maingĩ, LPO, payment vouchers, indo nyingĩ mũno nginya laptop na kĩgĩothe. Tondũ kũratuĩka mũndũ ũyũ nĩ ogometie makĩria ma ciringi milioni 300 cia kaunti ya Bomet. Ani arataku. Ndimoi na ndidam ona nginya gũkũrĩa no nginya ũrĩa ũkoraga mũndũ gũkũ Citizen tondũ mayuka nginya Citizen tuti bacamania nake ona no ti mũndũ ũngĩmenya nginya mũkirĩre ũrĩa wakira tũkĩmũramũra rũgano rũrũ rĩ nĩ kũrikĩria ndĩrarikĩria ngeyũria atĩrĩrĩ kama ũtathikĩrĩria governor rĩ governor wothe wa county ciothe devolved tiga yaku rĩ governor wothe 47 rĩ nĩ akoragwo ahetwo ciringi milioni 200 cia kĩndũ gĩtagwo no ahũthĩre ategũtinda akĩũrio entertainment ya allowance cia mbeca cia wabici. Multiply milioni 200 na mĩaka 5 nĩ bilioni ĩmwe. Why do you need to steal? Why do you need to steal? Na wina bilioni ĩmwe utakorio absolutely no reason. Nĩ ona ikigwa governor yete ndingĩmũiguĩra tha tondu governor wina mbeca uhetwo nginya ni watho ukerwo atiriri ugikorwo kaundu kwendaga gwikana nduma na tubesha ri no rume hare na tundu kurio no icingi wakinyira ciake munene mbeca cia muingi wakinyira ciake waria mbia cia thibitari niki mbeca cia dawa munene waria niki mbeca cia gwikira matawa waria niki mbeca cia guteithia murimi ahote kugacira urimi-ini wake ni ciake muraria mbeca cia barabara mukaria barabara igakuru na kungikaga gwakwo muriaga mbia cia muingi niki thithino yene. Governor ndwandĩke andũ professional tia kwandĩka chronist tia kwandĩka proxies tia kwandĩka andũ matari na ũgĩ wa kũruta wĩra wandĩka andũ acio rĩ tondũ niwe CEO wa county rĩ wa mahe wĩra rĩ wethi ũgathake golf haya nĩguo magavana matithia golf kwĩ governor njiguaga atĩ nginya basari ya MCA hau igwe nginya tũcui na mĩrĩo na kĩ hau. Give people a chance nigetha ũhote kũgiria kũiywo. Tuthi mathiko ma Aga Khan coka page ya mbere nĩ maitia mũno tũngĩrĩkia gatheti tũtagwetete Aga Khan agathikwo rũciũ kũrĩa mbere-inĩ cia Ismaili kũrĩa mũciĩ mũnene wa Portugal wĩtagwo Lisbon. Aca arathikwo Egypt egũthikwo Egypt arathikwo Misiri kũu nĩ mahoya nĩ igongona na rĩrathio na kandi nĩ kandi nĩ gwĩtwo andũ maretwo na kandi gũthiĩ kĩrĩa mathiko wona mathi mahoya kũrĩa Lisbon Portugal kũrĩa arahurũkĩire rĩ mwĩrĩ ũcio ũgacoka woywo ũrehwo Egypt mbĩrĩra-inĩ cia Ismaili bũrũri-inĩ wa Egypt. Na rĩkanjia thaa 5 cia rũcinĩ na ngathĩti irahe handũ tutanamuramura hakoniĩ Aga Khan ngathĩti ira ya The Standard nĩ ĩratũhete karũgano ndacokire kuona ndakũria atĩrĩrĩ akwao nĩ kũ gwake mũciĩ nĩ kũ kwao nĩ kũ kũratuĩka aciarirwo nĩ rĩrĩ reke ngwĩre arĩa mamũciaria nĩgetha nĩ ũkũhota gwĩciria kwao nĩ kũ tondũ nĩ ngathĩti ya ira ya The Standard ĩroigĩte ũhoro wa Aga Khan. He was the son of a British socialite and a Pakistani playboy. Nĩ ngathĩti tondũ ithiĩ Gĩkũyũ tũtiaragia ũru mũndũ ekũhurũka na Gĩkũyũ gĩtirahagĩra gĩkuũ na tũtiaragia ũru wa mũndũ rĩrĩa tondũ ndangĩhota gwĩtetera no kũrĩa mũndũ aciarĩirwo na arĩa mamũciara rĩ
riu nie ndingihota gukwira ni wako tondu mamu wao ni muthungu na baba wao ni Mupakistani no mathi igongona ria mathiko ri Portugal na mathiko mamenyewe magakorwo Egypt. Reke ngwire utaure haha. He was the son of a British socialite and a playboy ambassador for Pakistani who became known for having a string of high-profile lovers that landed him in the diary columns of glossy magazines. Uso ni baba wao? Ni aciari yake. Aciari yake. Mamu wao ari British socialite na baba wao ari playboy. Kana lover boy. Yeah, Pakistani playboy. Socialite no. Socialite ri ndogi marigo mego ko Kenya. Playboy. Dika giko-ini tajira ikana giko-ini ma celebrity maria muga mage ko tonde gukire mukiga ni celebrities ni no mugiga ni socialite. Yeah, ugo ndingihota kumenya riu haswa kwao. Haya, ucoke mutwire giko-ini playboy ni tau. Yeah. As you know, lover boy with a string of lovers, high profile lovers. No gatheti ni gatheti yukururia Kuna kuo. Yani riri go kaudo hado amaige modu maria kite mega ri mararirikana ni gutamburaga kani na maundu mega maria kite ma githomo ma ugima wa mwiri ma kurwa na thina na kwarahura andu mau ni maundu maria ngomurutira ngufia namo ngomutambura namo no gatheti tugithomaga yothe iragie kwenjera turutarira kuria turi twa ati aciarirwo ni lover boy na socialite playboy gatheti ya irati kiria ati na the playboy wa Pakistan arari na a string of high profile lovers na anakorwo magazine glossy magazines kogo na agakani rakwira na miaka igana 88 kogo okay tugocokeria na gatheti ya The Standard. Good morning. Kama tutia kiuria aikoyo no kiria no riri no goko gikoyo ini mugiuga ati ni socialite kana ni playboy riuria mamwira ni ndikumwira haha uria werwo no ngumuthita no ngumwira andu maugiri atia tondu ndona uyu mwagweta haha ni ndi namba yake no horo ucio wa playboy ri waima rugano rwa muthenya waira rurari gatheti ni ya The Standard rugitwira aciari a mutigaire mwithieri Aga Khan neho hauma kede tucio tugatheti ni rakitwirite uhoro wa aciari a njambeno ya thi no Jane Kirothi mutarani wa maundu megi uhoro wa wendo ri na relationships arajira atiriri in Kikuyu it is very hard to find lover boys and socialized too okay it's very hard kogo tari ko ne tiaige kana ngoni kuri kone ni ndirade ko igeto son of riri son of a Nyandarua peasant farmer. Bueno, itire son of a billionaire from Magumu. Tigira gatheti ya The Standard. Ni hoturi ya You can't teach me. Kama ni ndogo zako kuruta wira wa tagatheti. No kuruta. Ona ni mutikonyo ni komuramura. Ai. Muramure miaka twadi mucoka mujera uri ikomuramurwa. Njoroge PhD. Njoroge mathako gutuire namo. Njoke ukuonia first as lango. Na karuiru moke gukwirwa. Amuta nifunza. Neguo president teach me. Neguo president William Ruto aratwirire ati ena PhD yake ino ya botany. Niki keu na PhD yake ya plant ecology. Niki keu ni ohoro wa urimi. Uhoro wa urimi wa ni mwathomeire athomeire uhoro wa urimi na njiri hari degree ya mbere ni botany and zoology University of Nairobi 1990 go graduate I'm sure you are 10 years old 2011 akigena Master of Science in Plant Ecology oyo University ya Nairobi niga wacoka thukuru ageka PhD ya Doctor of Philosophy in Plant Ecology koguo horo wa mimera amiweta kai na thomere University ya Nairobi githomo giake giothe ndathiete nja president wa mbere ukona PhD niguo guku Kenya acio ngemati ari Kibaki ndai na PhD Moi Uhuru ndai na PhD Moi ndai na PhD mzee Jomo dioi no ningikinia ngigitagwo doctor we ni muthomu haguthoma ni tuthi page 4 gore uri araugire thito kugo uri araigire ni hu akirigwo njora tutangikiongerera undu araugire bururi umuthikiririe na bururi rugathikiririe people with modest education modest akanyandika modest ni gethomo kanini modest education modest ni kindu kinini ti kingi
Ni maenuthu. Yeah, you should not listen to people with modest education. I don't know how you're going to go hadiketo. Na ke minister wa Agriculture Mutahi Kagwe, arauga andu aria mararegana na njanjo ya mahiũ mararia from ignorance. Ignorance ni ũrimũ. Na gĩkũyũ kĩega rĩ nĩ ũrimũ. Akiaria kuria mwena wa Garissa muthenya wa ira, president ni arateteire muno uhoro ucio wa kucanja ng'ombe na araugire atiriri thome na Githwairi ugitauragira maitu wa Githĩnji. Tunakata maua pamoja na mboga tunauza ng'ambo. Guko nituya mahua na mboga tukendia Ruraya. Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa. Tugendia nyama cito twendagia mahua na mboga Ruraya ri he mahitia. Tukiuza maziwa ng'ambo iko makosa. Hena thina tungendia iria rito Ruraya. Sasa hawa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo na mkiona wale wanalalamika sijui wamesomea wapi. Aya maratwira ati anga tutikedia iria rito kana tutigekire ng'ombe tutikathece ng'ombe cito njanjo ri makamathomeire ku. Si mimi niko na PhD. Niye githindire muthomu nginya ngagika PhD. Si mimi naelewa ni nini inaendelea Kenya. Ni mukwenda zara mnyora bũrũri urathi na mbere Kenya. Sasa watu elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Munanifundisha kazi gani? Murathomithia ki? Na mwina gathomo kanini. Aya, Kalonzo Musyoka ni mwe marareganaga no horo wa njanjo. Aigwo gwa raraku. Todo president araugire atiriri. Unaenda kusikiza mtu wa kupanda dengu. Ati murathi guthikiriria mundu uhandaga ndengu amwire horo wa ng'ombe. Yeye hana ng'ombe. Ucio ndari nginya ng'ombe. Kuna Bill Gates hapa Garissa. Atekana? Kuna Bill Gates hapa Garissa. Goko jukite Garissa Bill Gates ni akoragwo kuo. Si hizi dawa tumetoa hapa Kabete. Tuthondekete dawa eno ya njanjo kuria Kabete. Sasa mambo ya Bill Gates anaingilia wapi hapa? Utire mwitira horo wa muthungu wi Ruraya kwao rirokira ha. Hiyo ni mambo ya upumbavu. Ucio ni urimu na ufuthi. Upumbavu ni futhi. Ucio ni ufuthi. Na ke minister wake Mutahi wa Kagwe arauga andu aria marahurana na njanjo ri ni uge matari naguo. Tondu kwiro ungera erero ignorance ni ukorwo ni undu utoi urari undu utoi na propaganda cigakorwo cie nyingi. President Ruto narahithuririe ati ni aritie na Imarati za Kiarabu, United Arab Emirates, na nimekorwo magitugurira mahiu ng'ombe na mburi cia nyama na nio marauga icanjuo. Wewe ungenda kuleta ri kiria ri client ekorenda ng'ombe huritwo thecetwo njanjo ri. Riwe agondu kwenda ng'ombe yaku yendio Ruraya ri. Cionka gucanjwo ri ndukanacha. Agikowe uri ya nyama etari ndore ni ndagitari ri. Nona cigethejo tihoragwo muhuri. Agikowe thio karia etari ndore ri ni sawa. No Ruraya maraugire matigatwarirwo ng'ombe na etari njaje. Na arauga ena thoko nene muno kuria mabũrũri ma Imarati za Kiarabu. Ni araugire na ciringi bilioni 1 ekunengera arimi a ng'ombe tondu ni makwirirwo ni ng'ombe ciao 53,000 hindi ya riũa. Ni ekumahe kindu. Ucio ni president wa bũrũri uraragia ari kuria mwena wa Garissa na twathoma uria aroigire. No araigire ati mutiko muthomithio uria kwenda. Ni aramenya uria gutwarithia bũrũri na mbere kinyo mukumuonia gutire ndu atoyi. Rugama page 9 tuigwe ndeto cia Congo. No ukenda wambe rugame page 6 hanini. Atie na thina ndwire. Akenya ndu gutire kindu gitara mararaka. Akenya mararaka ni everything. Nike kia matura ningi. No ria State House thigira iregi urathondekirwo urarutwo kurathwo urekirwo flat roof. Ni ndirona ithaka. Hakwa ni nditanjoroga wa Githĩnji tita ndi mwandiki wa mohoro ndita mu Kenya. Akenya ingirera mataretikania nani. Kuratuika nyumba yo ya bũrũri ri. Kenya ingirera matari mwena wakwa na ndi na tonginya. Ni kumiaka ringi uguo ri ni turafutire heritage ni ithagaria bũrũri tweheria bũrũri na tureheria architectural integrity architectural integrity ya nyumba yo ni iracong'ihire na njira nguhĩ nĩguo kũrerwo. Riu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩretikania na Kenya nĩ maraiga atĩrĩrĩ what was the wisdom of altering the exterior of a historical building? Rĩciria rĩa kwenda gũcenjia ũrĩa nyũmba ĩyo yahanaga na nja rĩ rĩraimire kũ? Many Kenyans we appreciate that State House is a national asset, part of Kenya's heritage. And Kenyans have the right to know what is happening and to question the facts and figures. Many Kenyans continue to voice their displeasure over the renovations at State House, arguing that the country's most famous address has lost its style and character.
uratura miwe tiguo ri nyumba no ngimena wata gwiciria tia State House ungihorwo bica no icire bica ingi no tigari wonire ku kiria ri no ciane nyumba itaire ira kona guku Ruiru cia flat roof ni rateire ugemu no thaka wayo igai rito ni ndigwiciria ni thaka no kiria rekire ni gutera ateire kiretwo history no guo ikaine uri roikaine tene tondu riri Njoroge thaka ya ICC uthio micenjio mitwe riu handu ha gukorwo ya githiro mitwe ya flat mitwe ya square historical buildings na State House ni historical often hold deep cultural, historical and emotional significance. Okay. Kwa ni andu maroiga tutige makararia tutikararia mundu akanya uria wothe mekwenda tutingikatia tutingikararia ithio na tutakire twa makararia Njoroge ni ndamukararia mwanjira tukira tene twagukira tuokirire tuthi page ke na tugege koria mwigire page 9 na ni wathikiriria ndika ni wathikiriria rugano rwa mwana wa Garissa maiga atia maiga me guthondeka rwimbo rwao na ki kwao na rwago koini rwari tugokira tene tugathure Ruto ona mekurutua na giforana na ki kwao makaruina hede ithurano no he fata njokere atiriri thaici gutire na ithurano Kenya ithurano citigetie miaka iri na nuthu niguo tugathurana gutagia undu ungi wa Ngai koguo cuhokai ngari iguru mukarutire andu wira andu menda kuona bara menda kuigua SHA kana SHIF kana NHIF ore ore meta ni aruta wira andu menda kuigua riri taru netuona ajira cina thina ici ajira center ina thina ithirorwo polytechnics cina thina ithirorwo cuhokai ngari iguru inywe mwatwire o weekend umai makanitha-ini mukarute wira ona ateti matige icera itari na kuria riri one umuthe mwe kwangania rucio arafu atetia uramona muthenya kuoyo utuko magathi kuoyo makahurwo bica wa githenji maukagutisha andu aria nacio kwenderia andu gu atene ni ndendocwo gwatuika Kamau ni wokarugama rucini Njoroge gwatuika ni wokarugama Matemo atene endocwo na ni maheni gutie endorsement cieketwo matige kurora guku magitwendagiria Njoroge andu ani maturutire wira uria twamathureire wira mubunge niki wa mbere ni representation na gikuyu niki representation ni guturugamirira wa kere ni legislation guthondeka mawatho wa gatatu ni oversight tar mathina ma mefururi ri aikoe mubunge ni rega thirikari ndirathi wega ri nikio twarite bunge gia guthondeka watho gia gucenjia undu ucio utari mwega wewe wi mutongoria witu ri ni atia wikite gututeithia kana wathire kwihangira na kwihitha kwaja marathi makahitha na tugoti twa rua ya principles umai atongoria muturutire wira abunge cokai bunge yes maracoka next week na moke matura-ini taru ni morire wirega kumona ri aiko mubunge wa Kinangofu ni example ndiraheana so kuka uko tuteithie mheshimiwa akoi wa Githunguri uko tuteithie akoro wa Kiambu kujeni ni tumuone kuu na tumuone bunge tutire mubunge tutire da kuona kundu kungi twenda kuona kuria wathureirwo na inywe muinge muhe atongoria agitio tondu ithurano cikuraihu muno kuga ati ndagoke ri athiko atwarire umaendeleo makwanyu tondu meho na milioni igana ria 30 atware ku na ni ciorani na maundu mangi maingi murahingiriria maundu nundu wa kumera matigoke kira kirari hundu ambio ri ureka ni gukinya 2027 ati guku ndeguka to ti kwao ti Kenya ni muthure na thurwo ni muinge miaka 5 mutireke turutire wira ma taru matura maingi kwa kirugamire Njoroge ni uyu guo na riu namenya riu kwa rugama ri tugakorwo twi 2 years late 2027 ati ndeguka guku why entitlement ire corona Kenya reke ngwire my friend entitlement nona entitlement no kai tiguothe ni guku gikuyu-ini tiguothe tarorana na guku ichoro kai western na northeastern na nyanza inywe girie yanyu moke magirie moke no kuria kungi gutirariro ta kwanyu gutire na maithori gutire na wagi wa maendeleo kuria kungi no guku kwanyu ri muramagiria niki ena mandate ya miaka iyo 5 rutajira atiriri twambite kwaria ma atuteithie okay na mutikahuthie ite ici umenye MP waku ena hinya mwingi muno no akwandikithie kundu ni uyu guo ni muno na to nginya kwanerirwo taru ni ngwenda gwika atiri taru no nyende kugia na kuota system ya riri Kamau
arĩa maraingira borithi, arĩa maraingira NYS, arĩa maraingira jeshi, arĩa maraingira TSC. Nĩ MP wanyu na sena ne hau. Nĩ ũyũ ũguo. Akĩagĩrĩria atĩrĩrĩ, agota gwitũ nĩ ndĩ wa Gĩthũngũri, Gĩthũngũri twĩna wadi 5, twĩna Ikino kũrĩa njarĩirwo, kwĩna Gĩthũngũri, kwĩna Komothai, kwĩna Ngewa na kwĩna Gĩthĩga. Na ũgeithia Ruthu wa ithere MC wa Gĩthĩga mũno. Haya, angoni Ikino rĩ, tondũ gwitũ rĩ, agoka koya andũ 20. One. Gĩthĩga kwa ũcio wa njĩra wa ithira rĩ, akoya 15. One. Komothai akoya 10. At least na to gwitũ tu uthie nginya Kahumbu uthie nginya na kuguo guothe andu acio maga na kyoya na Gĩthĩga rĩ andirikane athoni akwa me hau. Yes. Tani njiguaga ni tuli our descendants maimite Kaganda kuria Mugoiri. Ndikana Mugoiri wa Tirikani wa Rami Kaganda ndo Kaganda Gĩthĩkai. Ku athie oe andu 5. Na kuo gwa baba njigua atumite Ngong'u Kĩbiko. Na kuo gwa Kariuki Cibo Kariuki oe andu 3. Hau kira rafoni kwa irimu akari kyo ya ndweri na ni ndetikiria mbunge mehinya Njorogereke Ngwĩrĩ andu ona magĩuka ikara haha ni andu mehinya muingi muno no toke matharo iri turakena tatari ndumangika ni kumaruma na ndukira kira ndura ri uramuruma ugacoka ukakunjira Njoroge ndeithia na ni thigita gutiria mundu giguteithia ni ne muheshimiwa ucio uraigata tu gatheti tuna mathaa maingi andu akira matie maroka top turikanirwo page 8 ri andu page 9 ititigana nayo Tatiga na 80. To the page 9 cia Uhuru akeri uhoro wa bare no ikuria Congo. President Uhuru ni arautera munene muno Uhuru no raiguithania andu acio. Uyu ti second na mundu gwitwo Kagame ri. Wambe umenye hindira kwagire umenye bururi wa ni wega twanjie tugacokaga history. Bururi wa Rwanda wetagwo Rwanda Urundi tene. Rwanda Urundi utanagania tuike Rwanda na Burundi. Riu kuri andu makire kou mathire Congo. One. No mathi Congo ri makarigaga atiri turi a Rwanda kana tuli ya Congo kana ya Burundi one metako Banyamulenge ne Banyamulenge ni kwarigire ni yao ni yako ni ya Congo ni ya Burundi kana ni ya Rwanda ona kana Uganda rima kirira ihoto ciao ri magasapotwo ni Museveni kana Kagame tondu ringe marari ruthiomi rwa kuria bururi uria we me dominant niguo riu kuragituika atiriri Tanzania nireta atongoria muthenya umuthi na rucio atongoria yeri ni magoka na atongoria Africa ya irathiro Tanzania Suluhu ni aretekirie gutuhe kwariria tuguthii kuko kwa jirani twariririe no president wa tene wa Kanana ni gukoragwo ni ari unene ucio wa kiria ri ndana heo kanya Uhuru wa Kenyatta ini ndana heo kanya niki na arauga Rwanda DRC niyo magit ni statement irarutirwe guko arauga gahe haitio na bare cio muraigwa ko Rwanda na DRC mataikara thi acio niyo magituithania bare cio cikuria mwena wa Rwanda na Burundi aragirirwo kwaria no daneto nditara side line ni Suluhu aca ni ayeri na mataranda no menye riri ni kwatumitwo kikosi gya guthi kuhurana na haro ino ya M23 gusikugeria gusuppress anake na jeshi ino riu hindi ya yeheririo ri niguo ya maragire hinya ginya kana menda kuya itura rwitagwo Ngoma ni turikie na page 11 Donald Trump wa kuri America ni gatheti roiga mutikague uru andu a Trump kuratuika arathana ta muguruki tareke turia tondu githurano ni gikao ki emotion nkende akuria githurano gigikwo ni gikao gina thina muingi muno ri githurano kia America giekirwo mweri 4 wa November that is 3 months ago kigicokerwo muthu Trump no acinde ni doria mu Kenya doria kuratuika arahuthira madman theory madman theory taru araugire atiriri ni aracereirwo ni my brother Benjamin Netanyahu prime minister of Israel a good friend of mine ndonire bica icio niwe first head of state gucera White House thutha wa Trump kuoya na tikwiyugithia ngiuga Benjamin Netanyahu we ni uyu uguo ni wendete Shin Bet acio ni andu akwa muno riu ri Trump araugire atiriri he will take over Gaza Strip Trump ni agwitahira Gaza niki ametwe Riviera of the Middle East nona Gaza uko gutura haro acoke athie Panama Canal ameyoe Panama Canal thirwa kana hare yakito niwe koragwo ingitiwe ya South America na America thirwa miona canal yo na nigeraga mbeca nyingi riu kira kirarakaria America ri ni tondu Panama ni yathite etikiririe China mahuthagire canal yo na China kari ha mbeca nini no we wathi gukiria murigo waku wa America ukari hiogoro araugire githaka kiu ni aroya acoke etemere Greenland kwa next city gwetemera ni gwetemera araugire guthie ku na masavia etemere kwene arahuthira madman theory gwathana na ni araugire kwanja ni ekuingatithia muno andu a biashara a China Canada na Mexico
na gamundu ni arithukia thi arafu no menya ni mararumanire na president wa South Africa eni Ramaphosa Namuli atiriri. Ndugitinda hotinda ogitiro la tugwika. South Africa is confiscating land and treating certain classes of people very badly. But aramuli atiriri, aramuli retorted negoshokerio that the country was a constitutional democracy. South Africa ni bũrũri wĩyathĩte. Ndwathagwo nĩ America ikari muhahe kwanyu. Tiga gũtuĩka neo-colonialists, madman theory. Nĩtwarĩkia Njoroge. Ndona ageni nĩ moka. Icio ngĩ mũtigwetwo hĩndĩ ya sports. Nĩ ngwendaga wone page 3 hanini wone mbica. Na nĩ mbica ta ũkenia rĩrĩ mashabiki ma Arsenal. Nĩ kũrĩra ararĩra ũyũ. Etagwo atĩa? Etagwo Gabriel Martinelli. Arĩrio nĩkĩ? Nĩ mũthaki wa bũrũri wa Brazil na thakaga striker kana winger wa timu ya Arsenal. Marathakaga ngucanio ya nĩretwo humility at its best. Hĩndĩ Arsenal mathakaga na Man City. Na muthaki wa Arsenal akirwo atiriri ni Erling Haaland. Be humble. Wewe marakirwo ni marahamburirwo. So humility at its best. Good, icio nĩ mũgoto marahotirwo bainya kwa noti into the sports mwina mundu gwitwo Festus Lango na mugure wa Karuiro. Ndirona wina agani maroka nĩngwenda ũnjũrĩri ciũria kũrĩo. Top Care kana tio? Top Care nĩ twina Mufuli niwe chairman. Twina Caroline MD na twina Macharia wa Gicane na Macharia wa Gicane ne kiragwo riri no rikana heka mimi gekiragwo ngatheti kiria kuria social media ena tukofokofo nginya gakongerwo kerwa andu Nairobi marathie cioro mwena uria riu ri ngwenda njuriri ciuria igere ithatu. Yes ningukuriria na ngwandika haha na ni ciuria ndĩraciragia hwaĩ ngĩciria ũhoro wa Top Care tondu ni andu megoro-ini yakwa muno. Top Care na gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Top ni kindu kiri iguru care ni umenyereri koguo Top Care ni umenyereri uri iguru wa gikiro ki iguru ubaciriri wa gikiro ki iguru. Yes Rugo nda njuriri kiuria giki niki mekagirira iguru fiyo hindi ria maragaya mugunda niki mekagirira iguru muno ria maragaya mugunda tondu Top Care ni ubaciriri wa gikiro ki iguru. Number 2 akiuria namba 2 mwaka uyu ri marawona atia thini wa real estate. Niguo this year niguo kwagagira ukiringithania na mwaka muthirire turia gia gatatu no ni woreka interview tini ni megutuhe offer ni megutuhe discount offer ya taru Friday wege wakoro kwa Valentine na tondu ni andu mari utana ri hotana ni njui mena guo ri umuthi no moge andu atano wa mbere ni mahe okay discount ya Valentine soke wa muico umori atiriri tirire na mbeca ri niki githondekaga kiria kingi tiri na mbeca niki githondekaga kiria kingi. Very good, thank you very much. No geithia Grace Getahi Dean of Cartels